Ndũmĩrĩri cia mambura ma thigũkũ mwaka ũyũ nĩ cia andũ mainamĩte ngoro nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na ũrĩa ciĩhĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ, na gũtirĩ makinya maratacũkio ma gwethana na anyitani mĩgwate kana arĩa manyitĩtwo. Icoki rĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ riboti ĩno ĩrerekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, akiuga atĩ borithi nĩ manyitĩte riboti cia ũnyitani mĩgwate, ciĩko iria irathiĩ na mbere na kũhanĩka, no ti maabitha a borithi maracitabania, na gũtirĩ ceceni ona ĩmwe ya borithi ĩhingĩrĩte mũndũ o wothe ũrekũĩrwo kũnyitwo mĩgwate. Kanja athiĩte na mbere na kuuga atĩ ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi wa mũndũ kwĩitũrũra, andũ mabatiĩ gwĩkagwo na ũigĩrĩrĩki mũnene. Augĩte rũhonge rwa gũthuthuria ũruti wĩra wa maabitha a borithi rwa IPOA na honge itarĩ cia gĩthirikari nĩ irathuthuria ciĩko cia maabitha a borithi. Nake seneta wa Nandi Samson Cherargei rũrenda-inĩ rwake rwa X nĩ orĩtie rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kũhe Akenya anja ya nũ ũranyitana mĩgwate, kuona ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi Douglas Kanja yugĩte ti maabitha a borithi maratabania ciĩko ici. Kanja arekereirie riboti ĩno thutha wa ndũmĩrĩri cia kanitha itiganĩte cia mambura ma thigũkũ iria cia kũria President William Ruto atigithie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate makĩria kũrĩ andũ ethĩ arĩa gũkinyĩria rĩu gũtirĩ na waragania kũrĩa mangĩkorwo maroretio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.